Thutha wa kwamba kũrũgamio kwa igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thaĩri mirioni 1 kiumia kĩhĩtũku, rĩu mũthenya wa rũciũ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ matanyĩtwo gũgatongoria Kenya igongona-inĩ rĩu, na kũnganio gwa thaĩri ici gũkahingũra mĩhang'o ya bũrũri gũtabania referendum. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũtongoria mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa mendekithia ma BBI nĩ ĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru, ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed nĩ merĩga kwandĩkĩra kamĩtĩ ya IEBC makĩenda maheane mwerekera wa mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka thĩinĩ wa ũngania wa thaĩri kuma kũrĩ aikia a kura guothe bũrũri-inĩ. We now have a document, so if you don't agree with it, then go and oppose it. We are good to go. Kũringana na mũtaratara ũyũ, mũndũ ũraheana thaĩri no mũhaka akaheana rĩtwa rĩake, namba ya gĩbandĩ kana passport, auge kaunti ĩrĩa aumĩte, gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge, wodi ĩrĩa aumĩte, ceceni ĩrĩa aikagĩria kura, namba ya thimũ na mũthia aheane thaĩri yake. Tutaenda kila sehemu katika hii nchi ndio tuweze kuchukua signature ambazo tunatakiwa kutengeneza katiba yetu. Akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira, Dennis Waweru nĩ areranĩire megũkorwo makĩrongoreria kũngania thaĩri mirioni 4, ona gũtuĩka mirioni 1 tu nocio irendekana, na mĩhang'o ĩno gũtwarithio na mbere kaunti-inĩ ciothe kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, na wona yarĩkĩrĩra thaĩri ici ciothe igacoka itwarĩrwo IEBC nĩguo marore ũkinyanĩru wacio. We now call upon all Kenyans of goodwill, those who want to see an end of corruption, those who want to see the end of ethnic antagonism, marginalization of section of the society, and the empowerment of the youth and women and the disabled to board the train BBI. Maya mokĩte rĩrĩa MCAs a mbunge ya kaunti ya Nandi na Kericho mathiĩte igoti-inĩ makĩenda mataũrĩrwo itemi rĩrĩa makanyita thabarĩ-inĩ ya referendum, ũndũ ũmwe na namba ya MCAs ĩrĩa ĩrendekana kũhĩtũkia riboti ĩno wona yatemanio mbunge-inĩ ciothe 47 cia kaunti. And we must move this country forward even as we fight the pandemic. Kũrika kwa mĩhang'o ya rũciũ nĩ kuonania atĩ rĩu hatirĩ nganja bũrũri nĩ ũkũingĩra mũtaratara-inĩ wa gũtabania referendum, ona gũtuĩka amwe atongoria makoretwo makĩhinyĩrĩria mweke ũheanwo wa mendekithia mangĩ kuongererwo riboti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.